Makĩria nĩ gũkorwo rĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno ngũthi na hũrani ya Kameme TV arĩ tarĩki 25 mweri ti ũngĩ nĩ wa gathano mwaka nĩ 2025. Nyambe ngũnyita ũgeni na nĩgetha ngorwo ngĩgũtambũrũkĩria mohoro gĩtaũ ta ũrĩa tũrĩkĩtie kũmanyita kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. No ũnjarĩria ũkĩnjĩra ũranyamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ, tondũ ngwĩraga mũndũ ũmwe gĩthiagĩrwo gũgĩtuka. Ĩĩ ĩĩ, andũ erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe, nĩ tondũ ngwĩraga ona kĩara kĩmwe gĩtirĩ gĩakĩũraga nda. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkũnyitanĩra nawe mwena ũcio no ngacokia ngatho mũno makĩria. Njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Meri Maathani ndo Mwangi, nake Maina nĩ awa kuma oro kũrĩa kaũntĩ ya Itang'a kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a. Twĩna Nyambura wa Mũca metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko, na ũguo ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩingĩre mohoro-inĩ maitũ. Gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi, ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana, nĩ areganĩte na ũhoro oro wothe wa atĩ kĩama kĩa ODM nĩ gĩgatirika President William Ruto mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Gavana ũyũ hamwe na atongoria angĩ arĩa megiritanagia na thirikari nĩ mokĩrĩire mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ Edwin Sifuna, makiuga nĩ araria mĩario ĩtarĩ na mũrũgamo wa kĩama kĩa ODM na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga. Na mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Rĩrĩa anyitĩtwo ũgeni nĩ mũrunawe wa Garissa Nathif Jama, Abdullahi augĩte hatirĩ ũndũ ta nganja kĩama kĩa ODM nĩkĩharĩirie gũtwarana na President Ruto nginyagia mũthia wa thabarĩ yake ya mĩaka 10, rĩu akĩmenereria arĩa mararegana na wathani wa Ruto. Gavana ũyũ agatetera ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza akiuga President Ruto arokĩrĩrwo nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake mũrũmu wa kĩũteti, na atĩ arĩa maramũkĩrĩra matirĩ ũndũ mũnene mangĩonania wa kũigana kũmũhũra. Ile ground inasema tunasikiza. Wakati yake ikifika tutaitikia mwelekeo ya ground vile inasema. Criticize him, but do it in a mature way, in a way that does not incite Kenyans against each other. Oho mũtongoria ũyũ nĩokĩrĩire mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna akiuga nĩ araria mĩario ĩtarĩ ya mũrũgamo wa kĩama kĩa ODM. Rĩu akiuga mĩario ya Sifuna ona nĩ ĩrakararia mũrũgamo wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga. Basi tafadhali utuulizie msamaha, wakuje wa apologize kwetu kwa ajili hatukuulizwa. So governor, wakati unarudi Nairobi ongea na ODM yenyu. Nafikiri Sifuna amepotea njia. Abdullahi nokĩrĩire ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua akiuga ndarĩ ũndũ angĩonania ekĩire bũrũri ona rĩrĩa atungatire ta mũnini wa President, kũrĩa ningĩ amuorotete ta mũndũ ũrathoga ũteti wa thayũ bũrũri-inĩ. Come with whichever candidate you want, but also allow those who are okay with him to have a voice. Harũni Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Na thutha wa mũtongoria kana atongoria arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa DCP kũng'ethanĩrwo nao nĩ maabithaa a borithi mũthenya wa kiumia, rĩu atongoria aya nĩ meyumĩrĩtie gũkũmithia gĩko gĩkĩ na kĩrĩa maroiga nĩ thirikari gũkorwo ĩkĩhũthĩra maabithaa a borithi kũhũra ũteti, na oho magiũkĩrĩra gavana wa kaũntĩ ya Naikuru nĩ kwĩrikia ũteti-inĩ ũyũ. Na tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũcio kwĩ mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariũki, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya atongoria aya nĩ arĩkũ na tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nao, tũigue nĩ maũndũ marĩkũ maya marakorwo magĩkĩorotereria. Ũririkane nĩ thutha wa gũkorwo makĩhamũrithio mũthenya wa kiumia na gũkorwo makĩgirio kũgĩa na mĩcemanio thĩinĩ wa kaũntĩ ya Naikuru, gĩthegathago kĩrĩa kĩarehire njũkanĩrĩro na arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa DCP, atongoria matiganĩte athure na arĩa maramereria mataiturwa itĩ itiganĩte makĩhamũrithio. Tũthiĩ mwena ũcio tũigue nĩ atĩa maroiga. Thengio mũno. Noguo wagĩkorwo ũkiuga ndĩkĩrĩ wabici-inĩ cia DCP gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, kũrĩa ngĩnyitanĩire na amemba a kĩama gĩkĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩtongorio nĩ ũrĩa wakĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathĩ wa Gachagua. Hihi reke ngũcokie thutha hanini, no gĩkorwo mũthenya wa kiumia amwe a amemba aya rĩrĩa makĩrĩ thĩinĩ wa mwena wa Subukia nĩ magĩkorirwo magĩcemania kana magĩtũngana na maabitha a borithi kũrĩa mahamũrithirio hihi makĩgeria kũingĩra thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru. Ati ũndũ wa mbere ũgĩkoretwo ũkĩona Amemba aya magĩkorwo makĩgeria kũingĩra thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru na magĩkorwo hihi magĩcemania na njatũkano mũnene kana magĩkorwo magĩcemania na maabitha a borithi makĩmagirĩrĩria gũkorwo makĩingĩra mũciĩ mũnene wa Naikuru, na hihi magĩthiĩ na mbere na gũkorwo makiuga thirikari ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩgĩtũmĩra maabitha a borithi gũthiĩ na mbere na kũneana kana kuonania maũndũ megemainie na ũteti. Hihi itegũte kahinda, reke ngorwo ngĩnyitanĩra na amwe a amemba aya magĩtwĩre hihi nĩkĩ makũria mũthenya wa ũmũthĩ, na hihi njatũkano ĩno ĩkoretwo ho thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP megũkorwo magĩthiĩ na mbere na atĩa nayo. Hihi nyũkwanja na rĩtwa rĩaku na ũkĩnjĩre nĩkĩ mũgwĩkaga mũthenya wa ũmũthĩ, na hihi mũkĩnjĩre ũhoro wa maũndũ marĩa mekĩkire mũthenya wa kiumia. Thengiũ mũno Kameme, hama rĩtwa nĩ CPA Geoffrey Gitao Mwangi. Twĩ gũkũ ũmũthĩ obici cia DCP Naikuru, tũnyitanĩire na atongoria othe arĩa macagũrĩtwo ta arũgamĩrĩri a andũ arĩa makanyita itĩ na kĩama gĩkĩ. Twĩ haha kũbanga mĩbango itũ na kũnyitanĩra hamwe. Na njoke njuge atĩ nĩ tuonete maũndũ maingĩ magayũkanĩte gũkũ Naikuru, na gũkorwo atĩ nginya thirikari ĩno ĩ gũkũ Naikuru nĩ ĩratũtindĩka mũno gũtwĩtĩra thigari citũhũre. Mũthenya ũngĩ nĩ mararehete thigari haha nja wa obici citũ, na tũtiramenya nĩkĩ maracaragia. Kiumia twarĩ Thubukia na nĩ twahingĩirwo nginya barabara, tũgĩkĩrĩrwo nginya nyambo na tũkĩhũrwo na tear gas. Na mũthenya ũngĩ nĩ tũronire gavana wa gũkũ Naikuru harĩa etĩte mũcemanio wa andũ ake a wĩra na akaria ndeto njũru mũno, nginya kuga ũrĩa ahakanaga macũrũ. Rĩu ndiramenya kana abangĩte kũhaka mũtongoria witũ ti Rigathĩ macũrũ, no tuge atĩrĩrĩ, Naikuru nĩ tũrenda ũtongoria mwega, tũrenda andũ magũcagũrwo makũruta wĩra, ti wĩra wa kũhaka arĩa angĩ macũrũ. Na tuge ko he mũndũ wĩna bata na Rigathĩ wa Gachagua, etane mũcemanio kũrĩa taũni na arie mĩario ta ĩyo ararĩtie. Kĩama kĩa DCP gũkũ kĩna hinya na nĩ strong na kĩ hamwe, na nĩkĩo twĩ haha ta atongoria. Hihi njĩtĩkĩria ngorwo ngĩnyitanĩra na mũtongoria ũngĩ agĩkorwo akĩnjĩra megemainie na labda uta kivipi sawa polisi endapo mko na mikutano katika kaunti ya Nakuru? Ya, kwa majina naitwa Simon Sangale Ole Nasieku, katibu mkuu wa chama cha DCP kaunti ya Nakuru. Mambo yale ambayo yamekuwa kiendelea katika kaunti ya Nakuru tungependa kuyakashifu. Tuliona mwaka uliopita ya kwamba walianza na party leader His Excellency Rigathi Gachagua, aliteswa katika maeneo ya Nyandarua, katika maeneo ya Nakuru, katika maeneo ya Nairobi, huku akivurugwa katika mikutano yake, na pia hapa katika Nakuru tumeona mateso mengi ambayo yamekuwa yakiendelea. Tumeona wameshika pia huyu ambaye ni mgombezi wa governor, tumeona pia wakishika ule ambaye ni wa women rep, tumeona pia wakishika hata wale vijana wetu, na mwishowe wakamshika hata Jane Kihara, na hivi karibuni kuna yale summons ambazo zimetolewa. Ningependa kuambia Governor Susan Kihika na Ruto, tafadhali muache kutesa our party leader Rigathi Gachagua na viongozi wa DCP. Sisi kama viongozi wa DCP hatutakubali mateso ya serikali. Na ya kwamba mwishowe ningependa kusema ya kwamba sisi tunasimama na Rigathi Gachagua kama party leader wetu, na sisi tunamkaribisha katika kaunti ya Nakuru. Vile tulipitia mambo kule Subukia na katika maeneo ya Bahati, ikiwa kwamba our party leader atakuja hapa katika Nakuru County, tunaomba watu wote wa DCP mjitokeze. Matisho ya Governor Susan Kihika na David Gekaria hatutakubali, kwa sababu tunajua kwamba haya makelele yote wanaotoa ni makelele ya chura na itazuia ng'ombe kunywa maji. Njĩtĩkĩria ndagĩka ĩmwe tu njarie na mũtongoria mũtumia akorwo akĩnjĩra ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo mathiĩte thĩinĩ wa wabici cia DCI hihi makĩhũngwo mahoru megemainie na kĩama gĩkĩ kĩa DCP. Na njĩra nguhĩ wanjie na rĩtwa na ũkĩnjĩre gũkoretwo kũhana atĩa we wĩ ta mũrũĩrĩri wa gĩturwa na kĩama gĩa DCP. Thengiũ mũno, njĩtagwo Assumpta Wangui wa Mũirũrĩ, mũtongoria thĩinĩ wa Nakuru County. Njuge nĩ tũkoretwo tũhinyĩrĩirio mũno ta kĩama kĩa DCP, ũhoro ta ũcio ta wa gwĩtwo DCI atĩ tũthiĩ na ithuĩ tũbangaga maandamano. Njuge ũcio nĩ ũndũ tũtangĩtĩkania naguo na nĩ ũndũ ũratũhinyĩrĩria mũno. Njoke njuge na in Nakuru County mĩbango ĩno yothe ĩkoragwo ĩkĩbangwo nĩ governor, na governor okorwo nĩ ũrenda kũ register as a DCP member, uga wazi wazi nĩ kwenda ũrenda kũingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP, na tũtirĩ na wĩra waku, tũtirĩ na bata waku. Ũndũ wa kerĩ ngwĩre Susan, Nakuru ti yaku, na ngorwo nĩ yaku ũkũnje wĩkĩre mũhuko. Nakuru nĩ itũ ithuothe, na Gachagua nĩ egũka at any time na ũtũrie kũrĩa tũrathiĩ Sunday, tondũ tũrĩ ahe rũtha nĩ wandĩkithia wa ciama cia ũteti kwendia kĩama, kũ register members aingĩ ta ũrĩa tũngĩhota. Koguo we are working within our mandate as a political party registered. Koguo inyuĩ ngorwo mũtirahota gũthiĩ kwendia UDA rĩ, wachana na sisi, tigana na ithuĩ twendie gĩkĩ gitũ kĩa Rigathĩ wa Gachagua, and that is agenda that we have, and that is agenda number one. Agenda number two, one term. Nĩ wakĩiguĩra ĩyo nĩyo mĩario ya amwe a atongoria thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru, hihi makĩaria makiuga moritũ marĩa makoretwo magĩcemania namo thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru, hihi makĩgeria kwendia kĩama kĩao, na nĩ magĩkorwo makĩrũgama na makiuga no megũthiĩ na mbere kũheana ndũmĩrĩri ĩgemainie na kĩama gĩkĩ kĩa DCP thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru matarĩ na guoya ona kana gũkorwo makĩgũra guoya. Reke ngũcokeria mwaro rĩakwa nĩ Wanjeri wa Kariũki kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Thengiũ mũno makĩria wa Njeri wĩ mwena ũcio wa Nyaikuru. Tũcokererie gũkũ Nyairobi na nĩgetha tũhungure kaunti ĩngĩ ĩgwĩtwo kaunti ya Kiambu. Arĩmi a ng'ombe cia iria mwena wa Gĩthũngũri no mathiĩte na mbere gũkorwo magĩkenerera maguta merũ ma gũkama ma Sawa Milking Jelly marĩa mathondeketwo nĩ kambuni ya Pwani Oil. Ũmũthĩ aikari a matũũra ta Mĩgũta, Kanjukwo na Mahũnĩra makĩgunĩka na maguta maya, kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Njaũ ya Kĩnuthia yambĩte hema. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũcio nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya ndeto ĩno ĩratwarithia atĩa. Njaũ, maũndũ mahana atĩa kũu Kiambu? Thengio mũno, nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra njega, na toguo uga ũmũthĩ twĩ itũra-inĩ rĩa Kahũnĩra, gũkũ nĩ gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, na ũririkane tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Pwani Oil Limited ĩrĩa nĩyo ĩthondekete maguta ma Sawa Milking Jelly, na kũrĩa ũmũthĩ mareheire aikari a matũra matiganĩte gũkũ mwago wa maguta maya ma Sawa Milking Jelly. Na thaa ici ndĩrenda twaranĩrie na mũrĩmi ũmwe atwĩre kana nĩ amũkĩrĩte ũhoro wa mwago ũyũ wa maguta maya, na atwĩre kuma rĩrĩa mambĩrĩirie kũhũthĩra maguta maya onete ũgarũrũku ũrĩkũ harĩ ng'ombe ciake, mĩkamĩre-inĩ yake, ona hihi gũkorwo makĩrora ũgima mwega wa mwĩrĩ wa ng'ombe ciake, tondũ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa ng'ombe to ng'ombe thitoo ya iria kana mũkamo ũcio nĩguo thitoo ya iria, na na nyondo ĩyo nayo nĩ ya bata mũno harĩ mũrĩmi wa iria gũthondeka mbeca rĩrĩa rĩothe ararĩma ng'ombe cia iria. Itekũrĩa marĩgu, njĩtĩkĩria twaranĩrie na maitũ wĩ haha, twĩna marĩtwa make, atwĩre hihi arĩmĩte kwa ihinda rĩigana atĩa na nĩ ambĩrĩirie kũhũthĩra maguta ma Sawa. Wĩtagwo atĩa maitũ? Ngũnyite ũgeni gwa Kameme TV, rora harĩa. Niĩ njĩtagwo Susan Mũthamia, na gwitũ nĩ itũra rĩa Kahũnĩra kana Ngeteti. Niĩ nĩ hũthĩrĩte maguta mau ma Sawa matukũ maingĩ, na nĩ maguta mega mũno mũno, tondũ nĩ mororagia nyondo, watua gũkama ng'ombe ĩkaruta iria rĩingĩ, na ng'ombe ngĩthũka moko. Koguo niĩ ũrĩa ingĩmwĩra, nĩ mũgerie gũcaria maguta ma Sawa, na harĩa Kahũnĩra nduka ya Beni ena maguta macio, mũthiĩ ho mũgũre, ona kũhaka ciana nĩ ihakagwo nĩgetha itikahĩe nĩ mbaa. Hihi maitũ nĩ tũrona wĩna matukũ maigana ũrĩmi-inĩ ũyũ wa ng'ombe? Ĩyo ndirahũthagĩra maguta ma Sawa, ndirahũthagĩra maguta mangĩ, na arĩa marutaga wĩra wa gũkama nĩ maratũkangaga moko. Koguo nĩ ũhotani na ngaiga kambuni ĩno ya Sawa ĩthiĩ na mbere na ĩthereme na ithuĩ tũtuĩke a gũteithĩka ta arĩmi. Ũrendia iria kũ, na nĩ wĩiguĩte hihi kambuni icio kana andũ arĩa mwendagĩria iria kana nĩ thathaitĩ ya iria ĩrĩa mũkĩendagĩria, nĩ wĩiguĩte ĩna thĩna na iria rĩanyu thutha wa kũhũthĩra maguta maya? Niĩ kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kwendia iria rĩakwa na ngahũthĩra maguta maya ma Sawa, ndirĩ ndona thĩna na ndirĩ ndacokerio iria, na ng'ombe ciakwa cikaraga itheru nginya mĩkamo ngima nyondo. Rĩtana rĩaku kwĩ mwĩroreri ũrĩa nĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria na rĩngĩ ndarĩ aramenya wega wa maguta? Niĩ ingĩkwĩra we ũtarĩ ũrahũthĩra, wambe ũgerie maguta maya, na wona ũhotani, tondũ ona ng'ombe nĩ ĩtũmaga ĩikũrũkie iria, nĩ ũndũ wa ũrĩa yahakwo maguta ĩiguaga o gũikũrũkia iria, ũgakama iria rĩingĩ nawe ũga Ngatho mũno maitũ nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na Kameme TV. Njĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ ũmwe kuma gwa kambuni ĩno ya Pwani Oil Limited nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria wega hihi mĩthondekere ya maguta maya ma Sawa ĩhana atĩa harĩ harĩ ng'ombe ĩyo yenyewe, na hihi nĩ mekĩrĩte indo cia gũtũma maguta maya maikare kana iria tũciĩtaga na lugha ya gĩthũngũ preservatives. Reke tũigue makĩria kuma kwĩ mũthuri ũgwĩtwo Sami Mbũrũ. Karibu sana. Asante sana. Ha marĩtwa njĩtagwo Sami Mbũrũ. Ithuĩ tũthondekaga maguta ma metagwo sour milking jelly na no ithuĩ twendagia maguta maya. Twĩ gũkũ kwa gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Kahũnĩra gũkũ Gĩthũngũri, tũgĩũka kũmera wega na ũhũthĩri wa maguta maya metagwo sour milking jelly. Aingĩ ao matiroĩ maguta maya ũrĩa maramonaga o kũu thoko-inĩ no matiũĩ ũrĩa mahũthagĩrwo. Rĩu twĩ itũra maguta maya atĩ rĩrĩa mahũthĩra maguta maya magĩkama, thikũ ici nyoro ndĩratũka. O ũguo mamu atwĩra haha atĩ ng'ombe ĩyo wamĩkama na maguta maya metagwo sour milking jelly ĩranyoroka kũnyoroka ta nyoroka twende, atĩ gũkauga atĩ ona ndĩratũka. Koguo atĩ mũrĩmi ndarĩ na hathara o yothe, atĩ tondũ rĩrĩa mũrĩmi nyondo ĩyo yatũka ndahotaga gũkama. Ũndũ ũngĩ, maguta maya matirĩ na chemical kana preservative. Maguta maya nĩ pure biũ, atĩ maguta maya nĩ ũkwĩhaka, nĩ ũgũkama namo ng'ombe, ũhũthĩri wamo wĩna raithi. Ũndũ ũngĩ maguta maya ona ũngĩmatiga haha riũa-inĩ matituĩkaga, koguo maguta maya no ũkũmakora marĩ o sawa, na nĩ mororo na matiatũkaga raithi. Ũndũ ũngĩ atĩ nĩ twĩre arĩmi a gũkũ atĩ twĩ gũkũ maguta maya hatirĩ handũ ũtangĩmona, nginya kiosk ici cia haha ũguo barabara wauma, haha Kahũnĩra, Gĩthũngũri wathiĩ, kũndũ guothe twĩ nginya Kenya ng'ima to gũkũ Gĩthũngũri. Koguo maguta maya hatirĩ handũ mataronekana. Koguo tũrera andũ mahĩmbĩrie maguta maya metagwo sour milking jelly kwa ũingĩ, nĩ mekuona umithio na matigũkorwo mena nganja o yothe, maikare me sawa o ta sour milking jelly. Thengiũ mũno Sami Mbũrũ, nĩ tondũ wa ihinda njĩtĩkĩria njokie mwaro kũrĩ we, no ngũmenyithie atĩ kana menyithie mwĩroreri witũ atĩ nĩ tũkoretwo tumĩte matũra matiganĩte, tũkwambĩrĩirie itũra rĩtagwo Mĩgũta, twathiĩ itũra rĩa Kanjukũ. Mbunge gĩa Gĩthũngũri tũgĩcemanagia na arĩmi aingĩ a iria tũkĩmaheaga mwago wa sour milking jelly na nĩ Thengio mũno makĩria njaũ ya Kĩnuthia, na ngorwo ngĩcũnga mũhera kidogo nĩ tondũ mĩtambo ĩyo nĩ ĩrathiĩ kang'athang'athia kidogo, no ngwĩraga ciĩrigithagia atugi aturi ikĩmenyaga no irĩgĩturwo. Nĩ wakĩigua ciĩgiĩ maguta ma sawa, na nĩ atĩ atĩ wakama namo maũndũ mothe marakorwo marĩ o sawa. Nĩ njaũ ya Kĩnuthia mwena ũcio wa Gĩthũngũri. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kwa ihinda iraya arĩmi makoretwo magĩtangĩka moko-inĩ ma tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩmenderia ndawa itakoretwo igĩkinyanĩria ikĩro cia mĩmera yao, no rĩu thĩna ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũkinya mũthia thutha wa mũbango wa gũtigĩrĩra endia nĩ maramũkĩra ndawa hamwe na mbegũ ikinyanĩire ikĩro iria marĩcokaga kana maracoka kwenderia arĩmi. Mũgũnda-inĩ wa Jitek Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ kwendia ndawa hamwe na mbegũ mekinyĩtie nĩguo kũmenya ũrĩa mekũgwatanĩra na mazao na afya hamwe na rũhonge rwa Avenues kwamũkĩra ndawa na mbegũ iria ikinyanĩire ikĩro. Najua uko nayo yenye huwa unari mzuri. Kũringana na endia ndawa ici makoretwo makĩamũkĩra ndawa na mbegũ itakinyanĩire ikĩro kuma na wagi wa mbeca, na rĩu kũgerera mazao na afya na Avenues nĩ marĩhotithagio kũgũra ndawa ikinyanĩire ikĩro. Tũkoretwo na challenge tondũ ndũngĩbota kũigĩra kambuni makĩria ya 50 product ciao, no rĩu nĩ twagĩa na kĩvonia tondũ Avenues kũhĩtũkĩra distributor mazao na afya nĩ matwĩrĩra nĩ magatũbeaga at least one kana kuma ciringi 1 nginya milioni 1.5 ĩrĩa ĩgatũteithagĩrĩria kũiga stock ĩrĩa ĩrendeka hĩndĩ ĩrĩa ĩrendeka. Koguo nĩ kuonania arĩmi maitũ matikaceragĩrwo nĩ kũbanda hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Nancy Kinyanjui nĩwe mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Avenues akiuga mũbango ũyũ nĩ wa kũguna endia ndawa hamwe na arĩmi gũtigĩrĩra marĩ na ndawa cia kũigana na mbegũ ũrĩa arĩmi maracibatara. This will in turn, of course, support farmers in ensuring that they get all the relevant input, especially during the season. As we know right now in Kirinyaga County is the rice planting season, and we're here to let the agro dealers and agrovet knows that access to finance has been made easy by Avenues because of the technology, the robust technology that we use to ensure that as a channel to deliver financial solutions to the agri SMEs, agri stockists. Mũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ wa Agitech hamwe na mazao na afya Peter Karanja augĩte marĩtigagĩra endia a ndawa nĩmamũkĩra ndawa na mbegũ ikinyanĩire ikĩro nĩguo kũhũrana tũrĩa nĩme arĩa marendia ndawa itakinyanĩire ikĩro. Kaingĩ na kaingĩ nĩ tũkoraga mũrĩmi nĩ ũndũ wa kwaga mbegũ kana ndawa iria ciagĩrĩire iria itakinyanĩire ikĩro nĩ akoragwo nĩ areherwo nĩ ma brokers na akagũra tondũ ndarĩ na alternative. No rĩu rĩrĩa twahe stockist mbia cia kũhota kũgũra indo iria ciagĩrĩire nĩ ciakuhĩrĩria mũrĩmi na koguo mũrĩmi nĩ egũteithĩka na njĩra nene mũno mũno. Karanja augĩte mweri-inĩ wa 10 nĩ maharĩrĩirie monanio ma arĩmi kũmathomithia ciĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa njega hamwe na maũndũ mangĩ megiĩ ũrĩmi. Gĩa gũthomithia arĩmi kĩrĩa twĩtaga the Agitech Grand Expo, na nĩ ndoria mwĩroreri kana mũrĩmi wothe o harĩa arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya akageria mũno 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 ekinyie kuo nĩguo ahote gũthoma tekinoronjĩ iria ciũkĩte thĩinĩ wa ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩrĩu, ũrĩmi wa drip irrigation, ũhũthĩri wa ndawa, kũhuhĩra ndawa na drones, ũrĩmi wa ng'ombe wa kĩrĩu na mangĩ maingĩ. Tũgakorwo twĩna stakeholders kana washikadau makĩria ya 250. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Oya. Nao arwaru matanyihĩire 2,000 ya mũrimũ wa cancer matũũra-inĩ rĩu kana nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩhũthĩrwo nĩ ngarama ya ũrigitani thutha wa kambuni ĩmwe kũheana ũteithio wa ciringi mirioni ĩmwe gaturumo ithano kũrĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrũmbũiya arwaru aya matũũra-inĩ. Ũteithio ũrĩa arwaru aya magũkorwo makĩamũkĩra nĩ wa kũrĩha ngarama cia thibitarĩ, ndawa, gũteithĩrĩrio gũkinyanĩria mĩrĩre mĩega gatagatĩ ka ũteithio wa mĩthemba ĩngĩ. Ũteithio ũyũ ũkĩte rĩrĩ Kenya ĩkoretwo ĩkĩandĩkithia arwaru matanyihĩire 42,000 ya cancer cia mĩthemba ĩtiganĩte na ikuũ itanyihĩire 27,000 oro mwaka. Gĩkundi gĩkĩ kĩa National Cancer Health Initiative gĩkoretwo gĩkĩandĩkithia andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ na amemba makeyandĩkithia na ciringi 1,000 iria imateithagĩrĩria kũrĩha mũbango wa SHA na ũguo kũmahũthĩria ngarama ya ũrigitani. Niko na watoto kwa nyumba. Nilifika kwa nyumba sina food, nimetembea, nimechoka. A friend of mine aliniconnect na Nana. Nana came in. I was able to get food. NHIF sikuwa nimelipa, unaenda unapata, unaambiwa hakuna, huwezi pata treatment, unafaa urudi utafute pesa. But I really thank Nana, Needy Cancer Health Initiative. Waliweza kunilipia, nikapata treatment yangu yote, nikamaliza, nikafanya yote, chemotherapy, ready. Most of the times Kenyans find out they are sick when they are at stage 3 or stage 4, when it's worst case scenario. So one of the things that we are really very, very big on is advocacy, where we are pushing through the county government, through the churches, to ask people to go for screening. Because if, as Nana had said, 80% of the cancers are treatable. This is a first amount that we are giving them in order to sponsor this charity, cancer charity run. Of course, we will now look into a long-term relationship with the NC, and it's up to them to come to us and keep this relationship becoming a more permanent one. But our aim is always long-term relationship. We try always to, in whatever project we enter, to become. Na thikũ ĩmwe tu thutha wa arigitani kaunti-inĩ ya Kiambu gũkorwo makĩyumĩria na kũmenereria ũtongoria wa kaunti ya Kiambu kũrũmĩrĩra ndũgamano gatagatĩ ka arigitani hamwe na gũkinyia ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ kuma rĩrĩa maigire mĩro yao thĩ. Rĩu seneta wa kaunti ya Kiambu Karũngũ wa Thang'wa nĩ arutĩte mũkana wa thikũ 7 kũrĩ gavana wa Kiambu ndagĩtarĩ Kĩmani wa Matangi nĩguo kũnina ndũgamano ĩyo, kwaga ũguo akorwo akĩmũrĩkwo nĩ mbunge ya Senate na gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Kũringana na Karũngo wa Thang'wa, nĩ thoni kuona gavana wa Matangi akoretwo mũhari wa mbere kũgathĩrĩria mũrutĩre wake wa wĩra. Ĩndĩ aikari a Kiambu makoretwo matarĩ na arigitani kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ a kũmatungatĩra. Marigĩtarĩ maya nĩ manegenete mũno, mathiĩte nginya igoti-inĩ. County government nĩ ĩrakorwo ĩkĩrega kũrũmĩrĩra watho wa igoti wa kũmacokia wĩra na wa kuga marĩhwo kĩrĩa gĩ kĩao. Nĩ marakorwo makĩhũrwo transfer woneka ta ũraria mũno, ũmũthĩ ũkaima Igegania, ũgatwarwo Kabete, ũkaima ningĩ Kabete, ũgacokio Thĩka, ũkaima Thĩka, ũgatwarwo Rari. Ũguo nĩ kuga ona ndagĩtarĩ ũyũ ndangĩhota kũrũmĩrĩra mũrwaru wake wega, tondũ ũmũthĩ e gũkũ, rũciũ e kũrĩa. Ingĩũria governor na thirikari yake na waziri wake wa health, tigai gũthaka siasa na mĩoyo ya andũ. Oho Karũngo nĩanyũrũrĩtie kĩo gĩa thirikari ya Kiambu harĩ ũngania wa magoti kũrĩa nĩyo ĩtongoretie guothe bũrũri-inĩ ĩndĩ gwakinya nĩ gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa ũrarĩha magoti macio Wamatangi nĩwe ũrigĩtie. Warega gũcicokia o kuo nĩkĩ? Nĩgetha ũkũrie infrastructure ya thibitarĩ, eh, marigĩtarĩ marĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire, ndawa cionekane, na aruti a wĩra a mathibitarĩ makorwo makĩheo kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ dignity. Tondũ mũgomo ũyũ wa marigĩtarĩ nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ makue, nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mage ũrigitani, na nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mathiĩ mathibitarĩ mangĩ. Ũguo nĩ kuga ona kaũntĩ ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũte eh, kĩgĩna tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ kĩrakĩũnganio thĩinĩ wa mathibitarĩ. Seneta ũcio augĩte rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rwa bata makĩria na ũguo gũtirĩ gĩtũmi o gĩothe ngavana angĩrũgamia gĩa gũtũma athiĩ na mbere na kũherithia mũingĩ wa Kiambu na gũthararia rũhonge rwa bata. Ona wĩ ta mũciari nĩ wagĩrĩirwo wambe ũrũgamie maũndũ marĩa mangĩ mothe tondũ andũ aya ũrahe ngũrwe, andũ aya ũrahe ngũkũ no mokaga thibitarĩ-inĩ ici. Koguo mangĩũka makore gũtarĩ marĩgĩtarĩ ona ũguo ũreka hihi ndũngĩkorwo ũkĩmateithia. Koguo niĩ ndakũria thĩinĩ wa kahinda ga thikũ mũgwanja ũkorwo mwaikara thĩ na arigitani aya mũiguane, ũmathikĩrĩrie nigetha mahote kũruta wĩra wao na nigetha mahote gũcoka wĩra nigetha mathibitarĩ ma Kiambu marĩa tũrehete mbeca nyingĩ mũno nigetha mathondeke mathondekwo mathiĩ na mbere na kũrigita aikari a Kiambu. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Tũgĩtigana na riboti ĩyo ya Njaũ Kiambu, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ gĩtaũ Friday ya ũmũthĩ. Niĩ no ngwendithĩrie weekend njega ya kĩrathimo kwa hinya wa nyene, no tũgacemania haha rũciũ thĩinĩ wa mohoro ma thaa 1 na thaa 3 nĩ tondũ no ngagĩũka. No ng'ang'a wa nyokabi tugaga nĩ kijana barubaru ĩ haha na nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtũtwara iharo-inĩ citũ na nĩgetha tũkĩmenye maũndũ maikarĩte atĩa iharo-inĩ. Njĩtagwo Maina Kiugo mũcere wa mbarĩ ya mũtaĩ merĩ mathanire o mwangi nake Maina nĩ wa kumoro kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kwa Nding'ori Cimũrang'a na tumana ya Abraham Mũcamethene atwarĩ na njĩra ciĩko Ngai njega.